Kaunti ya Narok ni namba 33 harĩ mũtaratara wa kaunti neri na wari wa kilomita 17,921 Kaunti ino yanakorwo na ateti marĩ gatũ harĩ rũrĩrĩ rwa ũkabi o ũndũ ũmwe na uteti wa kĩbũrũri. Nĩkuo mũciĩ wa atigaire Justus Ole Tipis ũrĩa warĩ uge mũnene harĩ uteti wa rũrĩrĩ rũrũ, Francis Ole Sunkuli, William Ole Ntimama ũrĩa warĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ kwa ihinda iraya kĩũteti nginyanagia gĩkuũ gĩake. Kaunti ya Narok nĩ ĩmwe ya iria irahagĩra harĩ ũgucĩrĩria wa agendi nĩ ũndũ wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi. Kaunti ĩno ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kũhũnia bũrũri kĩirio nĩ amu ũkũria wa ngano nĩguo ũrĩmi ũrĩa mũnene mũno, ũrĩithia wa mahiũ o ũndũ ũmwe na mbembe na waru. Harĩ gĩturwa kĩa ũgavana kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atatũ arĩa nĩ hamwe na Samuel Tunai ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ na tigiti wa kiama kĩa Jubilee. Patrick Ole Ntutu arahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na kiama kĩa chama cha mashinani. Joseph Tiampati na tigiti wa kiama kĩa ODM. Na kĩo gĩturwa kĩa ũseneta gĩgakorwo gĩkĩmererio mata nĩ andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na Nkoidila Ole Lankas na tigiti wa kiama kĩa Jubilee. Ledama Ole Kina akĩrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kiama kĩa ODM. Albert Kiplangat Kimining akĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũseneta na tigiti wa kiama kĩa National Vision Party. Gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia gĩkagucĩrĩria atumia atatũ arĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũrĩho rĩu na kiama kĩa Jubilee nĩwe Soipan Kudate. Rebecca Tonkei nake akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kiama kĩa ODM. Lydia na Neuma Sikonde nake akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na chama cha mashinani. Na rĩu reke tũigue mendekithia ma aikia kura a Narok harĩ gũthura atongoria arĩa mendete mamatongorie. Tengeneze barabara za Narok, hakuna barabara. Ndani ya town inakaa ni kama ni shamba. Waachilie Masai Mara. Hiyo ndio tunakulaga. So kabisa we need change. No twende thayo na twende ũndũ tũngĩrutaga wĩra ũtegũthumbũrwo nĩ andũ. Okorwo nĩ andũ anjua kari metherwo handũ mangĩrutaga wĩra mategũthumbũrwo. Kũringana na ndari ya bũrũri ya mwaka wa 2009, kaunti ya Narok ĩrĩ na mũigana wa andũ 850,920 na gĩcunjĩ kĩa 50.4 harĩ igana nĩ arume na atumia magacũngĩrĩria na gĩcunjĩ kĩa 49.6 harĩ igana. Na harĩ register ya aikia a kura kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, kaunti ya Narok ĩrĩ na aikia a kura 347,427 na kaunti ya Narok yũmbĩtwo na icigo 6 cia ũmbunge, na tũkĩambĩrĩria na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kilgoris kĩna aikia a kura 67,079 na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikir kĩrĩ na aikia a kura 35,531 na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok kĩa irathĩro kĩrĩ na aikia a kura 39,559. Tũgĩthiĩ gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge nĩ Narok ya mũhuro kũrĩa kwĩna aikia a kura 65,772. Na tũgĩthiĩ gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge nĩ Narok ya ithũĩro kũrĩa kwĩna namba ya aikia kura nĩ 55,409. Matuko nĩ ngũrĩrĩri na orĩrĩ gĩthurano gĩatigia hanyeni na marigũ tũratara njara na mathaa. Nĩ gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio kĩrĩa gĩatigia thikũ 5 tu, na aikia a kura kaunti-inĩ ya Narok nĩ methagathagĩte gũikĩria kura atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Hihi we nĩ wĩharĩirie? Nĩ Kigeri 2017.